Ona thengia wa mbura iria ikoretwo ikiura matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ no mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩka nĩ ng'aragu amu gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrakũra mĩgũnda-inĩ kĩngĩgethwo. Akĩamũkĩra ũteithio wa IRIO kuma kũrĩ kambuni ya Brookside mũbango-inĩ wa Hope for You, Bishop Anthony Muheria nĩorĩtie Akenya mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ arĩa matehotete nĩguo mahote gwĩtiria ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo. Mbura nĩ ĩraurire no aingĩ matikũhota kũgetha kana kuona ũtano ũcio wa magetha oro nginyagia mweri wa mbere. Nĩkĩo tũroria angĩkorwo wĩna kamutu, angĩkorwo wĩna tũboco, angĩkorwo wĩna tũbebe, kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo tũrakũrio rute nĩguo teithĩrĩrie na tũnyitĩrĩre na tũrũmĩrĩre watho ũrĩa wa Kristo, twende aruna aitũ ũrĩa twendete, tuonanie rwendo rũu tondũ ndarĩ na ng'aragu ũkĩhe gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu ũkĩhe gĩa kũnyua. Oho Muheria nĩaugĩte mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩega rĩa andũ kuonania wendo na kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ nĩguo gũtigĩrĩra ona arĩa matarĩ na kĩndũ nĩmagĩa na gĩkeno ithithi-inĩ ciao ũkũngũĩri-inĩ wa gũciarwo kwa Yesu Kristo. Kinyagia haha nĩtũkoretwo tũheanĩte irio cia hakuhĩ mirioni 4, imwe mwena wa Kitui na iria ingĩ mwena ũyũ witũ wa rũgongo rũrũ rwa Nyĩrĩ na rwa diocese itũ. Tũrahoya atĩ tũthiĩ na mbere na kũruta kĩrĩa wĩnakĩo, tũroekeire ihinda rĩa iciarĩro Christmas. Christmas ndĩgatuĩke o ya gũtũteithia ithuĩ kwĩyendera na gwĩcarĩria. Reke tũgane na arĩa matarĩ na irio na mũno mũno acio mena thĩna ũcio wa kĩng'oki gĩkĩ kĩa ng'aragu ĩrĩa tũringĩte. Kambuni ya Brookside ĩheanĩte ũteithio wa makiria ma ciringi mirioni 1. Muheria akiuga ũteithio ũyũ nĩ ũgũkinyĩra bamĩrĩ nyingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa Brookside Wilson Okongo akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. We felt that we needed to come together and support the initiatives of the Archdiocese. Like Bishop has rightfully said, in the past we have also lent a hand during the COVID-19 pandemic, and we still felt, and it is in our opinion, that what the church is doing here in this region for the people needs to be supported. It needs to be supported all the time. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi.